Mũciari nĩ kĩheo kĩa mwanya kũrĩ ciana arĩ muoyo, no rĩrĩa ahurũka rĩmwe nĩ kwagaga mũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũtigaga mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũka. Mwena wa Kangũrũ Karati gĩcigo mbunge gĩa Kandara Murang'a, mbica ĩrĩa ĩronekana mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ ya Lydia Wanjiru, mwana wa ũkũrũ wa mĩaka ĩnana na ũrĩa ũrĩ na wathe wa kĩmeciria. Thutha wa nyina kũhurũka, kĩũria kĩrĩa gĩatigirwo mũciĩ-inĩ ũyũ kĩarĩ kĩa mwana ũyũ atigwo naũ, amu no mũhaka aikare akĩroragwo mahinda kwa mahinda. Ena thĩna wa mũgongo, ndaikaraga thĩ na ndahotaga kũrĩa na kwĩrũgamia kana gũikara ũguo gĩtĩ-inĩ ũraikarire atiranĩtio, ona irio no ũmũheire tondũ ndangĩhota kũnyita irio na moko. Ithe wa mwana ũyũ nĩwe woire ithenya rĩa nyina kũrĩa akoretwo akĩmũrora no nyingĩ akaremererwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩwe ũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwethera ciana iria ingĩ gĩa kũrĩa. Kwa mũnyaka mwega thutha wa kuona mĩtangĩko ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo nayo, thirikari ya Murang'a kũhetũkĩra MCA wa gũthukio Diana Muthoni nĩ ĩteithĩrĩirie bamĩrĩ ĩno kũrĩa moete mwana ũcio na kũmũtwara thibitarĩ wa Kambirwa kũrĩa kũrĩ na mũciĩ wa ciana iria irĩ na wathe ta ũyũ. Acio matigwo mũciĩ nĩ mekũhota kũrora ciana icio ingĩ nĩ tondũ gũkĩrĩ na ciana ingĩ irabatara mabataro, na nĩ ma mwana ũyũ onakorwo nĩwe watigĩrwo, mwana ũyũ nĩ ena bunjo, mwana ũyũ condition yake tondũ nĩwona nĩ mwana ũtarokĩra, nĩ mwana ũtaraikara thĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna hinya mũndũ wa kũmũhe wĩra wa kũmũrora. Hĩndĩ ĩrĩa mami wao arahurũkire, nĩ tũronire mwana ũyũ nĩ egũkorwo agĩ serve mũno, na tondũ baba wao ena ciana ingĩ arakorwo agĩethera, tũrona nĩ wega tũteithĩrĩrio na tũrateithĩrĩrio nĩgetha mwana ũcio one handũ angĩikara na nĩgetha ithuothe tũgĩe na thayũ. Andũ a nyũmba yake nĩ mahoetwo maikarage makĩmũng'etagia mahinda kwa mahinda, gũkũ Muthoni akĩũria thirikari nene ĩkorwo ĩkĩrora arigitani na ritho rĩa tha, amu wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩkũranĩire. Nĩ ma ciana icio ciĩkuo na andũ nĩ makiraga, nĩ wega kwĩyumĩria tondũ thĩna ũcio wa mwana ti kĩronda na ti kũhĩtia mahĩtĩirie Ngai. Harĩa twahota gũteithia tondũ andũ aya matũhete wĩra tũmatungate, mareke tũmatungate na matũhe mathĩna ta macio tũkamoya tarĩ maitũ tũkamatwara kũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.